Kwagĩrithia mĩgũnda itũ. Kũringana na rũhonge rwa ndari bũrũri-inĩ, mwaka mũthiru Kenya nĩ yendirie kahũa kiro mirioni 53.5 iria ciareheire bũrũri ciringi birioni 39.9. Democratic member control. Na itemi-inĩ rĩa kuongerera kahũa karĩa gatuagwo bũrũri-inĩ na maita makinya 2 ihinda-inĩ rĩa mĩaka 4 yũkĩte, thirikari ĩkoretwo ĩkĩgeria gwĩka mogarũrũku ngũrani ngũrani sekta-inĩ ya kahũa, arĩ nĩ hamwe na kwendekithia arĩmi marĩhagwo ĩmwe kwa ĩmwe gũtarĩ kũgerera thothaitĩ-inĩ na njĩra ya thimũ, ũnyagia wa bataraitha ya raithi na ũheani wa ngombo. Niĩ nĩ ndĩraiguire mwenyewe president akiuga ena 6.5 6.8 aigĩte handũ kana ciĩ handũ igũrĩha mathirĩ. Nĩ tũtige kwĩrwo nĩ scrutiny kana nĩ audit irekwo, nĩ ciambe iheanwo cio, okorwo nĩ kũrĩ megũtigara rĩ matarĩ marĩhe rĩ, ona ici itigĩtũrĩte itarĩ ndĩhe. Ya national government na ithuĩ county no nginya tũnyitane, tũngĩaga gũkĩria andũ aya, andũ aya ti athĩni, nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo kũmokĩria. Koguo gĩthĩ gĩkĩ kĩgwĩte nĩ ũndũ wa maũndũ mau merĩ, mismanagement na mĩaka ĩrĩa yagĩrĩire, na nĩ tũrenda mũndũ wothe akĩaria ũhoro wa ũrĩmi ti akwaragĩria kũrĩa ũka ground wĩiguĩre kuma kwĩ mũrĩmi. Ĩndĩ mamwe ma mendekithia macio ta ũrĩhi na njĩra ya thimũ nĩ ũtũngĩtie ũregani mũnene gũkũ arĩ thothaitĩ-inĩ cia Marumi na Thanga-inĩ kaunti-inĩ ya Murang'a. Rĩu haha he kaũndũ gakungĩtwo nĩ twakarega na twarega na rĩu tũrone thimũ oro rĩu ũmwe athiĩ na mĩri ya mĩkongoe angĩkinya nĩguo igũka kaba kũhinga thothaitĩ. Kĩama kĩehera kahũa gaitũ gatirĩ na security, karoiyĩrwo gatwarwo kwa mũndũ mũciĩ. Gathiĩ harĩa hena mũndũ ũrakonyora, hena mũndũ ũrarangĩra nĩgetha gatikaiywo. Na niĩ tondũ ndĩ mũkũrũ ndihota gũthoma thimũ rĩ, ndareherwo mbeca na thimũ njoke njĩke atĩa? Nĩ thiaga kwa Ambika hĩndĩ ĩrĩa kahũa karatuo, ngakorwo mũhuko ti mwega, rekondi ciakwa ngathiĩ ngarora ũrĩa nduaga, ngathiĩ ngaheo karoni ga gũtuithia kahũa. Ndareherwo na thimũ rĩ, ũrĩa nĩ akamenya kahũa gakwa ũrĩa nduaga, nĩ akahe rũni. Na ciĩgiĩ bataraitha ya raithi ya kahũa na ũgacĩrithia wa macini cia gũthĩa, arũgamĩrĩri a arĩmi maroiga gĩkoretwo kĩrĩ o kĩĩranĩro. Merwo mabataraica ma bei nini na bataraica ũgũteithia andũ, bataraica ũtarĩ tĩri kana mũhu. Bwana Oparanya, nĩ wega kũmenya nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo public participation, atĩ andũ nĩ metĩkĩrĩtio, nĩ mahoyagwo, andũ magetwo magakĩrwo ũrĩa tũrenda. Nditi ĩngĩ ĩkoretwo ho nĩ kũgeria kũhingia watho wa mwaka wa 2023 wa ngwatanĩro ya Rũraya wa gwĩkĩrĩra mũkana kahũa gakũrĩtio kũndũ kwarĩ mĩtĩ tene ĩgĩtemwo. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Marũni maya maitũ rĩ.